Ica-inĩ ikuhĩ arĩmi a mbembe makoretwo makĩitũrũra mathĩna maingĩ ma kwaga kũrĩhwo mbeca ciao ona thengia wao kwendia mbembe kũrĩ bodi ya irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB. Na thutha wa minista wa ũrĩmi kuga thirikari nĩ ĩigĩte kĩgĩna gĩa kũrĩha arĩmi aya, rĩu President Uhuru Kenyatta augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona atĩ arĩmi aya marateta ona thengia wa thirikari gũkorwo yaigĩte kĩgĩna kĩao bajeti-inĩ ya bũrũri. Badala ya kulipa wakulima wale ambao wametoa jasho yao kwa mashamba yao ndio wapate mahindi wauze waweze kusomesha watoto wao, walienda na wakaanza kulipa matajiri na wengine huko matraders, wakamaliza pesa kwa traders badala ya kulipia ule mkulima ambaye ametoa jasho. I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Aroiga no nginyagia arĩmi marĩhwo thithino yao, ũndũ ũrĩa akũrũmĩrĩra nginyagia ũkinyanĩre. Nimeambiwa sasa na waziri ya kwamba kutoka leo wameanza kuwalipa wakulima wa mahindi ambao wamegojea kwa muda mrefu. Igongona-inĩ rĩrĩ arĩmi na ahũri biacara matiganĩte nĩ matugirwo na ngerenwa cia kuonania wĩrutĩri wao. For the 2018 President akwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria monanio ma ũrĩmi kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri gũkũ Nairobi. Ngiriboti ra Inooro TV, njĩtagwo Joseph Wachira. Hongera sana. Asante sana.